Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija Na tumesija. Leure. Yes. Dio. Ine. Reure. Kuria ria banya ndaru wari. Ria roba. Kwena zae tago waime. Waime. Waime ri. Ni ararahurire kundu kou wega. Toro ni araigire kabuchi ri. Na makire makuga kabuchi ri. Ara introduce you utarari kundu kuriku. Utarari kundu kou. Yes. Watiga thitoma agura nyama ri. Ona agura ya ciringi gana rimwe ri. Ni aratinangirio. After sale services kana gathirwo na gutuika guthia aranjia ciringi 300 tora gwa igana ndiriro rira macini nyama ya guthio ni endagwo nyinga ingi tondu taru uria watheithia mbere ri he iriagwo ni macini ari yuragira macini mwene gaboco gucokia ki gucokia ki niguo guthia ari yuragira macini ni ya guthia taru ngithie oriri mathambia macini tondu macini ya guthia na thambagio daily. Yes. Ni undu wotheru. Na mai mahiu piu. Riu oria mithambia mi asembori. Ugioka wetia igana kwira tutirathi ya igana. Iyo ni ya macini. Ne kuma kiro. Iyo ni guthia na atindika na riu kana guthigara ki. Tota githii. Riu thikona ni cito atia bembe icio. Aitagira gitamba. Yes. Ecira wangacia gutheria ngaki. Yes. Riu kwa waimeri ena nginya gathii kau gaki kanyama. Uguo nginya minsti ni andu ni mararia. Andu aria mena kurwa ni marakena muno. Mara ni igua makiuga athiri kwa waime turathirwo ng'ondu na ithuĩ tutarĩ na mayo marũngĩrĩru rĩ nĩturakena to twana ta tũranyua kĩ nyama. No, they are very happy. And then waime nake rĩ anake arĩa arandĩkire akuma kũrĩa Burundi na Rwanda. Ye drama manyariwa ya moke the bururi o maingite na ni aingi bururi uyu. Yes. Ni aingi na niguo acio maticaguraga wira. Na mathiete nginya icagine na meto magai. Muno na ni aruti wira muno. Ni ru matuikite anake ari atene gwituma nginya mwako-ini. Riu anake acio ndikite hau me very efficient. Yes. Na matie nginya na goro murihirie wa musara. Ni njiguao ni matemekaga kimurihirie. Ndwe matire kwao. No tare kwa tare gake dale goro. Yes. Ndio mmoja makawa sisi ile kitu utatufanyia tu sisi tutachukua tu. Wewe unatufanyia shilingi 300 tutachukua hiyo shilingi 300. Ona bebe ya kuhia matredi ya goro. Wewe hii nitafanyia wewe 20 nitakatia wewe hapo. Ndio ni mwiki ni ndio mnoko kwa waime. Yes. Waime adhima kama ni utinagesha na matiratinia manene to nini wega muno na wakera mundu karibu tena ukukuja tena tutakutengenezea vizuri yale kwa waime kwa unewe wamenyezi aleheze Nairobi gorogoro aleheze Nairobi goko yalikuwa kwa Roma na maodo maikara mesawa sawa rore ule waimere uni aragire bara njeru tondu he mundu urokire nake ni yayikuna mathikio na iyo aroka araigirira buciri yake yes riu he mundu wahingura buciri njeru yes na ararehe nginya firiji iria koragwo ina display haha mbere yes Burundi sina Rwanda uyu ri arameta keheri aramoria mabanga guoke kwa waime aramera no mwende double amahurire bia na double yes no ngirega bia yes Burundi na Rwanda ri marathire kwa waime haria mako mahetwo hatoro maroya mito mararura na busire ode haraihu nitacingethanĩire
Ucio nĩ ahũra Waime ndabura. Rĩu customer ciothe rĩ cicokete gũkũ kwa Ngugi. Aruti a wĩra marathamire na customer. Yes, nĩguo gũthiaga. Food industry thiaga ũguo. Rĩu Waime aratinda harĩa nja na tuboria ũnyitagwo una kahiũ mwena ũũ. Akĩnora kahiũ. Akĩnora kahiũ. No ndarona kĩ? Ndarona customer. Yes. Rĩu nĩ Waime rĩ nĩ anjĩtie rĩu smear campaign. Yes. Tondũ mũrũ wa nyina na Ngugi ũyũ rĩ nĩ arenda MC kũndũ kũu. Yes. Nĩ muona ũrĩa mũrĩkagwo. Ithe nduona andũ moyo nene. Arauga hoto na tuciria nene ndĩcitũirie gũkũ. Ona matio Nyandarũa nĩ ndamarehire. Ndamarutire o Nyaikuru. Mena thĩna magĩte nginya gwa kũrara. Na matũmagĩra nginya andũ akwa mbia ciakwa. Rĩu nĩ mona wondondo. Rĩu nĩ mathera maitho. Ndakiuga hoto na tucicio rĩ marakanie ngũmatwara gwa customer maheane marũa mao. Waigua we nawe kũu nĩ gũthũkĩria ciana iria ingĩ. Atĩa we gũtingĩtuĩka andũ marĩikara gũkũ na kandi ya ng'ombe. Kandi ya ng'ombe. Na macoke moke gwĩtua ũrĩa mecipetio. Na marugĩra matendera nĩ kũrĩa nyama. Wona ũrĩa manyua mũndũ gĩkombe gĩa thubu na mathimagĩrwo kiro nuthu o mũthenya. Rĩu kwa andũ mathi wewe Burundi twani uko huku sasa. Ulihama wapi Kigali? Tuko pande hii sasa. Si unaona sasa biashara ya hapa iko mrembo kidogo kuliko ile yengine ya Waime. Na gũkũ kwerũ maingĩhia matawa. Maingĩhia matawa na kwĩna karwĩmbo na nĩ mararuga. Sasa unajua sasa vile tuko kwa hii biashara yengine hii ya huyo ya Ngugi tunatengenezea wewe choma chufuria. Si unaona sasa hata kama ni wewe ukiambao uchague katikati ya Waime na Ngugi utachagua pande ya ile iko pesa mzuri. Sasa Waime nafinya sana. Ni maramenyire Waime nĩyo pressure. Yenyi semeni tu mimi napinya na mimi ndio nileta nyinyi. Wakati mimi navukisha mto nyinyi ndio mnapata kichwa. Tutaonana na nyinyi. Waime nĩ akũhagaragia kahiũ. Na mũndũ ũcio bakunda kahĩtũka we Ngugi. Mũndũ ndakanjia kaũndũ gũkũ. Mũndũ akiumĩka kagwacĩ. Mũndũ arĩrĩ athikumbu o rĩrĩ maũndũ make mathi gũikara wega. Mwanake ũyũ ũmwe kwanja ũyũ wa Burundi ona gwĩthamba amenyera gwakwa. Kwanja ũyũ Ngugi nĩ ararehire Burundi Gates igĩrĩ cia delivery ciĩnaga ikia. Waime rĩ ndona gĩkahinga. Agĩkorwo nĩ arehe nginya delivery. Waime aratinda na gĩcithĩ gĩa kũhũra ngi. Arauga thirikari nĩ ĩbatiĩ yũke na watho wa kũgirĩrĩria mũndũ gũtunya ũrĩa ũngĩ arutia wĩra. Watho ũcio nĩ mũritũ. Ndaburaũ. Burundi. Sasa kwani mlikosana na Waime? Najua sio kukosana. Unajua sasa unajua biashara unaangalia mali inakuja pesa mzuri. Sasa sisi pesa yetu iko mzuri hapa kwa Ngugi. Ya iko mara kĩhũrĩirwo mũcara double nĩ megũtoka Waime. Alafu Ngugi wakati patia sisi mali ya kulala, hiyo mali ya kulala inanunulia sisi television. Nanunulia sisi television na napatia sisi mpaka radio. Sasa unaona sasa tuko tu sawa. Rĩu Waime nĩ aretha Burundi ingĩ. Makĩng'ethanĩra rĩu wega. Yes. Araigua menda mũno rĩ. Oke ĩria acima. Ndekwaga iganona. Na mũnathi makaocinĩ na inyũthi. Rĩakĩharũrũke gĩcuka. Rĩu nĩ auga nĩ ngũthiĩ kũgĩra rĩu arĩa marĩ a mũhĩrĩga ũrĩa mũnene gũkĩra ũyũ waya. Arĩa maragia kũrĩa kwao rĩ
nio ngwetha nio acio koigia le matera goko aria mena wathani kuria mangitithia na mucie lazima na kamera nyinyi mlisimba pesa yangu najua tu yuko na heshima kubwa tu ni vile tu kazi vile tulitoka sawa wakati hiyo itafugwa utakunja lilia mimi sasa tu yuko tu kufanya biashara mzee tu yuko tu kufanya ulisieni ile mbushari mzee huku ni ya nani na simefungulio ngapi hapa sikifungwa sinaacha yangu hapa sasa mzee sisi tunafanya tu kazi sasa tujakosana na wewe mzee yuko maiko kuambia nyingi ndani huko nakwambia mtaanza hiyo mbuchere inaendanga hivyo mnaanza kupuliza matumbo aje wale marawi davionde udhimithirie kaja mahali haho tunatusi na kole kwa muna gwaga ala tu imondo cia kwa muna gagwo ocio ne wa Zimbabwe oyo nge wagoko ala tu ndasi ndo etagwo ndayeshimie one kou kwanda yesi atenda yando ndayeshimie kou ne guo turenda nyama na mundu ucio ni arehe andu awira ehoke guo kutaigwa matira yangoge niraigwa acio mathi njanginya kimenge menge marane mwene leo ndayaisimie acio ri gweciria kou ni amathaga wega reke bakirute wira ziandamane ndiyo simenyethe kuhuo yoria tre na mlikuwa wapi jana jana tulikuwa tumetembea le Kalau tulikuwa tunaenda kuona Kalau kaenda Jogoroko mmenyethe guo watu yakaria matura alafu tutaenda kuona Kenton Karamton huko na ne magucha na kugucania magucanagia muno eu mokete muno ni marathambiria andu ngari ku acio nao wira ni aruti na no kore makomboranire kanyumba kamwe andu ta 10 wega biu mona mohoro ma bururi wao na internet maigue ta me muci makwenda isimie simi nasema nini abache tukaikae Kenya huko bado ngumu ni Raure Maroni yes no ti ule wakirika acha ti Maroni ule makwa ona girion kana cia eri mereku no ri tua andu atene ni meta o marito ma Old Testament muno Old Timers in the new era andu matiragia ciana ciretwo nuhu ni uguikaranga tiga riu andu aria aigua githomo na few conservatives maugaga mwana agwitwo o ta uria mutuo etagwo riu maraguri ma mekanitha akagathiaga na Ferrari amakiuga tutaweza kumuita Isaia acha tupe Injili ya leo kisha baadaye ya Petneko naweza kutuambia mtawalia vile tutaelekea alafu Mariamu naye aweze kutuitia Ruthu aweze pia kutuelekeza hapo pengine mimi naitwa Nduku Elicha niko chini ya bishop wetu Bishop Elisha mareta mau muno thiko ici no makiri oho riu Maroni kiria kiteri is an old time and the mundu we miaka-ini yake ya productivity ri niendete the fine things in life no muthi uyu uri ukithigicagi kwa
muthuri retired ri kurora round ya iko we mundu nawe oi maundu ri ni ukumenya muthuri wendete the fine things. Yes. By the way he behaves, yes, by what he has, yes, or what he has retained. Absolutely. Through kuna muthuri wena kamera iria ciare cia Kodak cia mbere ri kamera yari ya chuma yari ya body ya chuma ni thiko ine plastic. Yes, ya chuma Canon ile yari ya chuma na ina kwa mukwa ukamenya muthuri ucio ari Casanova ocio matuko make ri ari kusema na ndurabatara kurora muno urabatara kuneo album. Yes, ukona kete he t-shirt cio ya ita t-shirt ntafurana yako ya Sportman goko the ni white goko ni red kaune gatene na thuti ya jini na tigete nderu ciake cia iniuru ukamenya ucio export matie katia matioranago. Riu maroni ri ni akirete the fine things na muru weri ni arokia ramwira atiriri indo imwe ri nitubatie ku declutter ni urio kora uthia taru na muno i happen na taru ngicenjeria aciari nyumba ni umera ri indo imwe ri indo imwe itingithamira nyumba njeru indo imwe ni clutter the me sentimental value makigo ndugate birike kore kiria marega na kio pio akwira no. Yes, akwira birike waciarwo ro uguo nio twareheirwo kauro kau ni gakuru gugukira ndiro eyo koro wahota kuona fundi ukumicokererio rangi ndiro eyo ndingienda ikwondu no maguru yareirwo ni muthwa ikeinama na mau no macokererio ni njuyo uguo iyo ndingienda kumite ni rikiririkano kinene muno to nio twaneirwo tweruhio hiki sometimes wakire muciari nyumba njeru but you are forced to bring in antiques. Yes. Na you have to accommodate their needs. Yes, absolutely. Muro amaro ni ri ni ana approach ya ramura atiriri kinanda kiho makona kio kia musumari ni urakiona kinanda kia musumari. Yes, ya thani kiria kia LP kihinga gota briefcase. Yes, keutikia ira ni akora ona kio and still functional. Aya no kiruta wira giake. Yes, akiri mumenyereri wa indo ni ari thani ya Alpha Broad kocio ndagiaga chari pride igiri na ya yodo sister aikarango gwa guthamuce mari ni akiraga ni nakio kiu ti present play yodo ka musimari ko igagiriru ikaba na Kamaru. Yes, ni muru aramura ni onete riri muthungu collector. Yes, urenda indo ta ireku indo ta icio oya gwathiriri nyonge ngona kinanda giki kieru ri giki ucoke unjethere ngiri ciakwa inyari to ndakigurite ciringi 87 shillings. It was very expensive back then. Gikire gia tene 87. Yes, kitangigura maguto muthi unginyonera nie ngiri inyari na ugurire kinanda ndi sawa niguo kumuru aragikire no riu iri thutha wa uhoro ri uhoro ni urakinyia na mucie ati muthungu uyu collector ri ni aigagirira indo ici riu ici cia tene. Yes, kwa tuika ru kinanda kiu that particular model ri athiurukite Africa ngima citigarire inya 4 of them. Yes, na kimwe tu kimwe kia momwe kirona kire guku ogo Kenya kwa Maroni. Yes, according to sources ya iria Maroni ri kinanda kiu muruwe arakiendirie 265,000 VAT exclusive. Na no igwa muthe ya guthwa cigana aguthwa cia Kenya na agurirwo ufa ino ye mata million ya kana gotuguta disco ya ngiri kenda na ararigwo muno niki acoka aumagario na mathanduku mana ma baros
Nĩ akumagario nginya na ya mũhũyũ. Nĩ atũmanĩire mũrũ ũrĩa rĩu regete gũcoka na mũciĩ. Rĩu mũndũ ndarĩagĩra ithe kĩ? Mũrũ. Kĩnanda kĩu ona ti kĩa rika rĩake. Agĩciarwo no ndĩrakĩinia. Ndakĩgũra twana na nyina ũguo. Rĩu nĩ agĩa bata wakĩo. Acoke ahenie niĩ. Nĩ arakĩendirie ngoro. 265. Ona ndakĩrakĩnengerire mũthee icũ. Rĩu mũthee rĩ. Mũthee twĩ nĩ oririo. We ũrenda atĩ akiuga niĩ ngũrĩra kĩnanda kĩngĩ. Na ũngũndindĩkĩra cigana? Ũndindĩkĩra inya. Yes. Na nĩ arorio gũikarwo thĩ. We Maroni rĩ. Nĩ woririo kwenda atĩa? Ndiauga indo icio no igũrwo mbia nyingĩ ũguo. Rĩu naguo wĩra ndũkĩrutagwo ũguo. Ona mũgũnda mũndũ oragio ũraneana mũirĩtu na ũrĩa thuri metaga buroti mũirĩtu. Mũndũ oragio mũirĩtu waku ũrenda gũthogora mbeca kĩ? Cigana. We ũraugire nĩ cigana. Nĩ ndaugĩte ũguo no nĩ ndĩrericũkirwo. Rĩu mũndũ ũguo nake rĩ nĩ onete maingĩ thutha ũyũ. Rĩu no athaithirwo agũbange ona okorwo nĩ gũkũgũrĩra gategwa. Niĩ ndingĩthaitha mwana. Acha rĩu Maroni nĩ ũrahĩtia tondũ nĩ twerwo biũ nĩ woririo. Ũrauga ũgũrĩrwo kĩnanda gĩa kĩrĩu. No bango inya. Ũrauga ũgũrĩrwo kĩnanda kĩa mamboreo. Mamboreo. No bango ngiri cigana. Iciaku inya. Rĩu ici cia mũndũ ũguo nĩ ũmũthiĩ kahora. Timũkeni. Auga heritage yake nĩ ĩrathire na ihenya mũno. Hau nĩ arĩrwo kũndora. Na no atindĩkĩrwo irĩti cigana. Inya cia mbaro ũcio. Akunũra ĩmwe akaugia ngũ. We ciana itiathũkire ici. Kunũrenge. Ĩno ndĩragũrĩirwo ya kũhinga maitho. No horia mananda mau aragũrire. Kĩrĩa karĩa kanini njigue wakĩrũmba. Kariko-inĩ. Yakwananĩrĩria kariko-inĩ. Waragũrire vintage. Yes. Na kũratuĩka rathiĩ museum. Yes. Kũrĩa Netherlands. Yes. Maroni araigua tangĩgĩcokera. Arakĩhorere ugi atĩrĩrĩ. Tie na mũrũwe no te nacio. No mbaro ũcio aragũra. Anyũrie nĩ. Ndiga gwĩkĩra ngirathi rehe. Maroni. Rĩu rĩ. Kũrĩa Kipure FT Morori. Moro Kipure FT. Hesa etagwo Sylvester. Nĩ arĩa matigarĩire kũu wa wĩra wa rĩrĩ wa Kĩnyũthi. Kĩa ng'ondu. Kĩnyũthi wa ng'ondu. Yes. Enjaga ng'ondu. Wĩra ũcio wa kwenja ng'ondu ndũrĩ andũ aingĩ. Kothi ndĩrĩ andũ aingĩ. Acio ona andũ arĩa othe matũthikĩria ũngĩcokia meciria na thutha wethe mũndũ wenjaga ng'ondu ũĩ rĩ. Very few no. Ti aingĩ. Ona niĩ arĩa njũĩ ti aingĩ. Niĩ ndiũĩ ona ũmwe tiga rĩu ũcio wa kũigua Sylvester. Niĩ njũĩ erĩ. Nao. Mũthuri wetagwo Nguru. Mũthuri wetagwo Gĩcohi. Naigua cio ti andũ anini. Anake nĩ maraimbĩra mũno wĩra wa kwenja ng'ondu. Nĩ tondũ wa gũtiganĩra. Tondũ ng'ondu nĩ ĩthomie nje wega rĩ. Wamba kũmĩtĩnĩkithia atĩ nĩ mbere yaku. Tũrĩa twatĩnĩkithagio tũkĩenjwo na magari. Ĩkarora mbere. Yatĩnĩkithio ũguo nĩ ya activity. Tondũ ndiũĩ post ĩyo. Post ĩyo ndĩrĩnjĩstaga hakiri-inĩ. Rĩu ĩikaraga ĩ docile. Tondũ nacio ng'ondu nĩ ituĩkaga nginya kongocĩtĩ gacio rĩ. Gatirĩ GB nyingĩ. Cigagĩrwo nyama ti hakiri. Ramia yori. It's very small. Mbps ya ng'ondu. Ona mũndũ ahwĩrĩte yori.
Nĩ athĩte agakwaga kĩmwĩcirĩrie. Sylvester nĩ agĩcienjaga kũu Kipref. He is a ng'ondu shaver. Nĩ arakĩna order cia last weekend. No arakorwo nĩ agĩibata rĩa mũthuri ũrathiĩ kũgũranĩra mũrũwe. Na nĩwe marakiuga rĩu wĩra ũcio nĩ ekwamba kũrũgamia kĩatĩa. Agĩtungata ũyũ. Atware mũratawe. No rĩu ene marauga nĩ agent. Arakiuga tondũ nĩ arĩ mwanake nake akoragwo an apprentice. You know, an apprentice ni KYM. Kada ya moko. Yale KYM yake. Na megi jito titogondu tuingi ne 60. No amuhe wiro cio thiangane nake. Athia pambane naguo. No hiyo cio. Yes. Na aragethie. Rĩu marara misiri. Marajithia rio ku arathiĩ. Mararamishi mao ma client kana ma mweji. Ma client. Yes. Mweji rĩ nigetha agĩ confidence rĩ ni arathire are charge. Arameria kiura. Arameria kiura nigetha mang'ethania na ng'ondu okay. Wega. Na mwene ng'ondu ndamenye nda notice. Aramenyire rĩu thutha wa ng'ondu kũrĩka. Kũrĩka. Arona manyaga rĩ. Twina gũkararĩkirio tukũ tondũ gatimenyerete. Na kareja na igathi. Kana notice ng'ondu igĩrĩ rĩ. Ciena icunjĩ cia matũ itari. Gete nginya matũ. Nako. Na mwene arori atiri we araigua ng'ondu kia na kwario kana karari hau gakaheana account ati ona heirie ihũrĩtwo ng'ondu icio nĩ traumatized nĩ ciarĩ mũkinya kwamba kũrĩa nĩ ũrĩa ihũrĩtwo bunika. Na cia Jemanio kamani yake wa Jairo ri kwe ng'ondu kahinyĩtie ikahana tũbũkũ twaciarwo o hĩndĩ ĩyo. Kareja ng'ondu Jorodani yana sausage njĩthĩ. Ng'ondu ũkĩenja rĩ nĩ ũroraga wetha na ũkamenya ũgũtigia kĩ ũgũtigia guoya ũigana atĩa. Yes. Rĩu ng'ondu icio ona itirahota gũtanuka kĩndũ nĩ kũinaina cirekeire kũnyitwo nĩ rimunia. Wathimũra watuĩka ciana cia client ũcio mararora ng'ondu icio magatuĩka traumatized makarĩra tondũ acienjete nginya ũthiũ na nĩ ndĩenjagwo ũthiũ. Na ingĩ agakaha matũ iria ingĩ ciana ta cina mohawk. Sylvester karagĩtigĩire wĩra. Ragĩtigĩire rĩu Jairo KYM yake agĩciria nĩ gathia nĩ gũithĩria wĩra. Yes. Matũrĩ cirũmĩtwo. Aronekana kũndũ kũu kũratuĩka orire na ici. Ona arambire gũkũra. Orire na ici. Tondũ rĩu nĩ wanted. Rĩu nĩ Sylvester ũkĩahoreria ngũri. Acinyĩtie. Cienjete namba ĩmwe. Jairo mũndũ aramĩhutia ndoka igua ĩ hiũ. Yaĩcinyĩtie gũkĩra nginya ũrĩa mbũri ĩkohana. No ĩkũmakia kidogo ũmĩonete ĩtarĩ guoya. Iria ingĩ nacio manyaga ihana brokori.
Na cauliflower. Kothio nä rä ene ng'ondu cigisteri expertise ire huthikite ni very zero mwene aretia refund toni aragiikiirie Sylvester ki murigo mbeca arauga arenda rihu refund na hathara hathara thiete yake ya troma ya ng'ondu nä eterere cimerie guoyo ngä hä ndä ä yo ngä rä u Sylvester akamå rengera mbei Sylvester nake aretha njairå na makiri arauga harä a kå må gä ra moko tondå mwanake å cio nake kå ringana na arä a mararå mä rä rwo kå rä a rä rä marauga wä ra wa kwenja ng'ondu ci kä ndå gä a gwethera må ndå no kå rä a ici nginya bengi ng'ondu nä igä tungatwo wega ihå ne cimerange guoya ndakå ihinyä tio ciana bacon atangä camå kio ä raibu ona wacira ciamwe cikäana tarä mahå ri methä Jairo